tikana mmenyo society twaile he mwanake wahitũkire hau murĩu ararima maitũ nĩ twamũrokeire kĩroko tene haikũnemwe na twarĩkanĩire ndikanagũthike ona niĩ ũmenyage ndingĩenda gũthike. Ndĩ haha nĩguo ndehe ndũmĩrĩri ya macakaya handũ-inĩ ha aini tondũ Bishop nĩ mũrata wakwa na twambĩrĩirie kũina nake twamenyanire o twambia kũina mĩaka 30 mĩthiru 30 years ago. Niĩ na family ĩno twĩna ngwatanĩro ya mĩaka waigua ngiuga na JJ Gĩtahi nĩwe twamenyanire nake wa mbere tũgĩcoka tũkĩmenyana na Saitoti my brother na Saitoti na tũkĩmenyana na Danieli na tũgĩcoka tũkĩmenyana na Maitũ Ndorokathi na andũ acio angĩ othe a family ĩyo gũtirĩ mũndũ tũtamenyanire na tũgĩikarania wega mũno na family citũ ikĩmenyana nginya ona mami to Saitoti ndĩgũtũigua ndarĩ mũndũ mwega onoka Silveroli no akoragwo mũkari no tondũ Ndorokathi na kũrĩa rĩ mami witũ wa irimũ ũrĩa mwonaga akehitha tondũ nĩamenyaga no egũkunywo. So nĩtũgĩikarĩte mĩaka ĩyo mũno na tũgatungata Ngai hamwe na tũkarĩa thĩna mũno. Nĩndirikanaga mĩaka ya 1990s nĩtwathiĩte kesha ya kũrũga mwaka kũu tũgathiĩ mathiko na tũtiarĩ nginya na ngari na twaumĩire handũ hetagwo Karũnga twarũgaga irima wa igũrũ kambata speaker twakuaga na mĩbango twĩna ndungata Bwana asifiwe. Na kwa hĩndĩ ĩmwe tikana mũthenya ũcio Saitoti twaile he mwanake wahĩtũkire hau murĩu ararima maitũ nĩ twamũrokeire kĩroko tene haikũnemwe Saitoti akĩruka macicio akĩmwĩra tuoka gũkuonia ũrĩa mũndũ ekaga akĩruma maitũ. Mũthuri wako akiuma tũgĩgĩikara thĩ tũgĩkĩarangia akĩmũtungatĩra nĩkĩ kĩamũnyitire mũthenya ũcio akĩnera akĩhora na ngĩhoreria ũrĩa no nĩ tũngĩarutire mbara na ndikwari ũhoro wa mbara tondũ twanakĩrwa nyingĩ na mũndũ ũyũ no ũrĩa nĩ twarũire mũno nĩ twarũire mũno. Oh hallelujah. Ona na hau kaimbaga ũhoro ũguo tũthiĩte ũguo rĩngĩ nĩ twarũire mũno kũu na kĩrũa mbara yarĩ mũno na no nginya tũngĩakĩrũire mbara ya mũngĩekire atĩa senator na mũthuri wĩho mũrũanyina no ũyũ nĩwe watũkũmithirie agĩtwĩra njigua rĩngĩ rĩu ani kwaria tũgĩkira koguo tũrĩ na rũgano rũraihu mũno na family ĩno na nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ nĩ kũritũ gũtigwo nĩ mũciari ona tũikarĩte nake mĩaka mĩingĩ na ũrĩa twanahunjĩrio nĩ mũtungatĩri JJ twanathiĩ kũrĩ tũkwamia andũ tũkamera atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩwaririkana atĩ Ngai nĩarĩũkaga kũmũrora nĩguo era na andũ koguo ona inyuĩ ngũmwĩra Ngai nĩarĩũkaga kũmũrora na tugo tũrĩa Daudi augire mwana arĩkia gũkua okĩrire agĩthamba akĩhaka maguta akiuga ndikũrĩra rĩngĩ tondũ mwana nĩarĩkĩtie gũthiĩ na ndagacoka nĩ inyuĩ tũkamũkora ona inyuĩ mwĩyumĩrĩriei na mwĩkĩre hinya tondũ maitũ nĩathiĩte na ndagacoka rĩngĩ nginya tene. Rekei maitũ ahurũke ũhoro na ngĩtiga maandĩko moigaga gĩcoka ngĩigua mũgambo woiga atĩrĩ kenarĩ nĩ arĩa othe megũkua me thĩinĩ wa Mwathani nake Roho akauga nĩguo makahurũke mawĩra mao maritũ nĩ gũkorwo ciĩko iria maneka nĩ ikamũima thutha. Koguo nĩ wega gũikara mũndũ arĩ na mĩtugo mĩega ũgĩkaga maũndũ mega ũrĩ na ciĩko njega tondũ mũthenya waku wakinya maũndũ macio nĩ makamũima thutha. Nguga thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu no ũteithũranage maũndũ ngoro-inĩ cianyu mwĩkĩrei hinya tondũ ũrĩa kũinagwo gũkua no mũhaka tũgakua tũtingĩhota kwĩyeria no kĩũria kĩnene nĩ
nĩ njũĩ ũyũ nĩ mũrũthi mũhorerie nĩ Ngai. Mbara icio uga manarũa nĩ mendete kũnduta mbara icio, no ngĩkorwo na ndĩ mũndũ mũhoreri. Mwene KDE 438J na KDJ 194Q ĩtĩkĩra mũthi harĩ ngari yaku. Nao Asiria mwĩgĩ wa Njoroge. Thank you so much. Nenda mwĩgĩ inyuothe na ngeithi cia andũ a Mwathani mũrĩega. Na ndirĩ na ũũru ndĩ na thayũ. Njũkĩte ona niĩ kũmĩrĩria bamĩrĩ ngĩogera maitũ ũhoro, tondũ onakorwo ndanyongithirie nyondo nĩ andugĩire na moko make, na nĩ anjiarĩire mũrata wananyũmĩrĩria hĩndĩ ya mĩnyamaro, mũndũ twanakena nake na tũkarĩra nake, mũndũ wanandua nda mũno na niĩ ngamũhahũra. Kwenda gũthoma ndũmĩrĩri yakwa na mũndũ ndikũmĩerekeria kũrĩ maitũ tondũ nĩ rutĩte wĩra wake, ndũmĩerekerie kũrĩ mũrata wakwa ũrĩa watũmire menye maitũ. Na nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri ĩno. Nyendete mũno Bishop ũthikĩrĩrie. Nĩngũria ciugo ici njarie ta ngwĩhoya, njarĩrie mũrata wakwa, mũrata wa bata, mũndũ twanoranwo na tũtitigane, mũndũ twanarũa na tũtitihanie, mũrata mũnderi na ciugo cia ũmenyo, nĩwe JJ Gĩtahi. Mũtahi no anatũtaha na ciugo cia ũũgĩ, ũgatahĩria ngoro citũ ũmenyo. Maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Nĩ twacemanirie nawe rĩrĩa mwĩthĩ, o rĩrĩa wanakena wĩthĩ wa mwĩrĩ ciandeng'eragia, o rĩrĩa thakame yakwa yarĩ njigũ, mĩaka-inĩ ĩrĩa mũndũ ehĩngĩcagĩra. Kĩnyonia kũrega na kũmena thĩna, nĩwe wandeithirie gũtua matua mangĩ. Wĩ mũrata wakwa, tũra tuguonage. Maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Rĩrĩa wanyonire no rĩo wanyendire, gwĩkĩhe matũ ũthikagĩrĩrie, ũkũhe gĩthũri gĩa kũrĩragĩra, amu tiga nĩwe rwĩmbo rwa kĩgũtha rũtingĩandeithirie. Nĩwe wambanirie kũrwenderia mũndũ, ũkĩgiria nyendie ũrigithathi wakwa. Nĩ tondũ wa rwĩmbo ngĩgĩra na rĩtwa, rwĩmbo rwa kĩgũtha rũkĩnyonera indo. Mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Gũkũgoca nĩkĩ we mũrata wakwa? Gũkũgoca nĩkĩ we wanandua nda? Gũkũgoca nĩkĩ we wanahahũra? Gũkũgoca nĩ tondũ wa ciugo na ciĩko. We nĩwe wanaria ũkahe mwĩhoko, wanahe mwĩhoko njũrĩtwo nĩ hinya. Wanateng'era ũgathikĩrĩria na ũkagiria njĩke ũũru ndikeyũnũhe. Mami nĩ akĩhurũke na ahurũke thayũ, no we reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Wahunjirie gwitũ niĩ ngĩgũra maitũ, gwĩkumia mami na nĩ single mother, ũgĩtũma nyende maitũ maita merĩ. Nyũkwa Ndorokathi ararĩ single mother, no nĩ mwakũrire na nĩ mwarerirwo, na nĩ mũrerete na no mũrarera. Gĩtahi mũtahi nĩ ũtahĩire andũ anyu, ona ũgatahĩra nyũmba ĩno ya mũmbi. Mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Wĩ mũrata wakwa twanakena nawe, wĩ mũrata wakwa tanarĩra nawe, wĩ mũrata wakwa twanamenwo nawe, wĩ mũrata wakwa twanendwo twĩ nawe, twanarĩhio goro na marũgĩrĩra, na twarĩkanĩire ndikanagũthike, ona niĩ ũmenyage ndingĩenda gũthike. No ũmwe witũ angĩgathiĩ nĩ agathikwo nĩ ũcio ũngĩ, o toguo nayo gũthika maitũguo nĩ wendo wa nyene ũtarĩ mũgarũri. Mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Gĩtahi njũragia ĩ hihi ũngĩgakua-rĩ, hau ũrũgamĩte hakarũgama ũ? Handũ ũgamĩte-rĩ hakarũgama ũ? Baba nĩ tũciare na tũrere ciana, tiga twaciarirwo ona tũkĩrerwo, nyũkwa ndangĩathikwo na gĩtĩo gĩkĩ. Inyuĩ mũtwendete na mũtũiguaga, kĩrerei ciana ona kwĩna thĩna. Ũtonga ũrĩa wa ma ti mbeca na ng'ũndũ, ũtonga nĩ ciana iria ngũkũrera, icio ikamũrera ona imũtĩithie. Maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ, no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Thank you.
Makofi kwa Muigai wa Njoroge. Muigai negera Muigai mmemutuka ni reverend. Oh, pastor mdogo tu Davashi munegere masisho. They are friends and serious friends. Mole yo trokerwega. Ide kuona ni ya likesi gosi ya goro muno. Gokera koina. Oinu akarite twago. No kete likesi gosi ya jamena ya jamira. Pisi ya goro muno gokera oinu wa. Eto akageria balance. Appreciate them kwa makofi. Mudogo yuko Reverend Mirugi. Oikale ogicanga tamuruthi wonete ki wona mutungatiri tondu ni muri maitho machachu muno